The Ophiras TV Murata Wakai Mathayo ikomine mwe kwa bereria kamuhari kamero goiri na nyanya karaugo Ukai koreni inyuothe ya nogu na muku wete merigo meritu na nego muhurukia Na todo ni urazi managa Neguo Jesu Tasokia idosi aduaya Amen Iri itunya netuo Neguo gai Iri asietuo Neguo Jesu Uyo zamakaga Amen Uyo konvamaga irazimo Amen Lekeraria idosi aduaya Mbura kanuaga kuirega inewega Mwambia sante ni kwa sababu ya ukombozi Kila liye kiumbe kiote kila ambacho kina uhai Tumura kanuaga kuirega inewega Kugosha na kunenehia Matera muho Yeunjo haga motoro Paoho tine kwanika ekonino Bedo siyako Oho kugea na ubori wamehia maria tuikite Neto ahera mure idhi muega Tone kereweo yoiruo neza Neto akena nego korore hamwe na idhwe Neto akena nego toririkana Netuwake na agai. Ni The Ophiras Church, jadhaine marurui komogo. Ni kutu ina igogona ini nerea mantheri prayers. Nerea uharele ili onedukatishi agai Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakulia. Torio tulaga muoyo. Zeno todo nero kakunu huo. Duga toni ina nerea hamwa na duare aganu. Nituherete mehia maria tuciranirwo nao onare tugomanite nao kigongona ine giki guthathaya Jehova mutura muoyo wewe ngai we monene ma kuharagania mifango yothe ya daimono Tuokerera magongona maduma ishindwe katika Maria maroga mete marotoma Maria mehadete maroharagana Ndetodo anake na iretu maroharagana Ona siana nyinyi In the mighty name of Jesus We motora muoyo We ohigete mithitho matuine Mwene fedha na dhahabu Oroiga ni ukuhingura dirisha cia matuine Twetia bia cia kirathimo Tuetia fedha cia kirathimo Tuahoya ngoro ni cia kirathimo Hingura dirisha cia matuine Ara guoko gwaku Era Ngai ndagũthaitha Njĩkĩrĩra fedha Njĩkĩrĩra dhahabu Ririkana ni Friday tariki igiri mweri wa kenda kuria tukuharereirie igongona inene ria o mweri nirio monthly prayers tukinyua thakame no ni thakame ya Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno thakame no ni theragia ni amuraga na ni ohoraga Keda mwakoyo wa 2022 Ukai inyuothe Mure anjite ogeni hey, Nitodo ni uritha Ona ni uriotu vimunene Dahoya kudhelio na kuwa muru niwe Ona kuigwiri uotha niwe Ndathiria studio no natha kame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona ndathiria indo iria iri kuo thiini wa studio no. Ni wega ni tondu wa andu aria tunyitanire nao kiroko giki. DJ na Milka Kariuki. Twi moko-ini maku mwathani. Tuhuthirie murutire uyu wa wira. Ona tuhotanire wira uyu rucini-ini ruru. Jehova ni thengiu ni tondu wa gutuhe hinya na uhoti wa gukorwo twikiugo-ini giaku na kigongona-ini giaku githeru. Ndahoya kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aya magomanite kigongona-ini giki mwathani mari mabururi-ini matiganite ona aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Twahoya gũtherio na kwamũrwo niwe ona kũiguĩrĩrwo tha niwe.
Rosi ni roro gutira makania magogona marutetwo mariko na mafange twatia ni saitani na ando ake. Tate iwe twithakameine ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria weiguru muno. Hari atutange kinyireka netho cia wira wa Ngai. Gutira makania kogomanitwo igomano ihana atia ne diviners na ando aria matendete Ngai. Jehova ithuĩ tũgomanĩte kuga wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wee nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ona tũtikũhoya Ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra indo citũ ona ũtonga witũ mĩgũnda itũ tũtikũmĩinamĩrĩra. Tondũ nĩ ya gũkũ thĩ na ĩtigagwo gũkũ thĩ. No kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga tene na tene na matu-inĩ nokĩo gĩtoranagia. Ndagũtĩa mũno wee Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tuiga wĩ mũtheru rũci-inĩ rũrũ na wee nĩwe Ngai witũ. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai na itiaragia na itihihagia ona itiumaga harĩa irĩ. No ithamirio Ngai kĩgongona kĩa ma. Wee nĩ ũtũceragĩra mũthenya ũtukũ ona mahinda marĩ mothe. Nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Twagũcokeria ngatho na twaiga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Twagũcokeria ngatho na twaiga wĩ mwĩhokeku we mwene thayũ. Twagũcokeria ngatho na twaiga ti itherũ we nĩwe Ngai witũ Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũkenagia nĩ yaganaga na ĩgeka mehia. No nĩ tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ tũkenaga na igongona rĩrĩ rĩrarutĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũci-inĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, we ũgocagwo nĩ ciũmbe-inĩ iria i muoyo, we araika matu-inĩ matũrĩte magũthathayagia na makoiga gũthera kũrathimwo nĩwe, makoiga ũgĩ na ũtugi nĩ waku ona ũhotani na riri nĩ waku. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũthura, nĩ thengio nĩ gũtwamũra. Wĩra ũyũ waku tũkĩũruta tũheage roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũgĩ ũrĩa wa ma kuma kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũrĩithi mũnene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti. We mwene riri, we ũthamakaga thĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũnyitĩte andũ a mĩthemba yothe na andũ a nduka ciothe ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha twaranĩrie tũcire twĩrane ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũtariĩ. Na nĩgetha tũnyitane moko twĩre thĩno gũkũ tũrĩ ti gwitũ, tũmĩkararie na tugĩrĩrie waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Tũmĩkararie na tugĩrĩrie thahu ũrĩa ũrĩ kuo. Tuge Jesu nĩ athahũrĩte na Jesu nĩ atheretie. Tũrũmĩrĩre ũyũ mũthamaki wa thamaki njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa we mũrĩithi mwega. Ndakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ-inĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru na wĩ mũtheru Ngai. Tũgĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ. Tũgĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ. Ndahoya kwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Ngai kĩgongona kĩama niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Na ndiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia. Ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia. No tondũ wĩ Ngai njiguĩrĩra tha. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti honokia ũkĩhonokania.
Todo we muigua tha ngai kigongona kia mareke njitikirike gitini gya thamaki. Athuria ya matiikago maundu mega moiki. Atumia na nake na iretu na ciana nyinyi matiikago maundu mega moiki. Nimekaga maundu matakugocithagia na maguteithagia. No ni twahera rucini ruru we Jesu kigongona kia ma. Wirore tukuruta ngai kigongona kia mareke witikirike. Dukareke tuherithike ni undu ona uriku turi thiini wa thino turi thiini wa muhuro uyu wa riua. Dukareke tutuirike ni ndaimono hamwe na andu acio aria mainamagirira saitani matutuiragio tuku na muthenya. Dukareke tutuirike na dukareke tumenyeke ona kana tuonekane. Na tondu wi ngai leke ngai kigongona kia matuini ukorwo wi ngai meciria-ini maitu. Leke ukorwo wi ngai ngoro-ini citu nigetha tuthugunde maundu maria mega moimanite na kuriwe. Kiugo giaku kiugite kugwatwo ni kirumini aria makomaga magathugunda waganu mari o uriri. Meriririe nyumba ciene magacitunyana. Meriririe migunda magathie nayo. Meriririe kwihia na anake na airitu makehia nao. Ate kugwatwo ni kirumini acio mathugundaga waganu mari o uriri. Turekere Mwathani na mawaganu maria twanathugunda riria tukomete. Meciria mathuku maria twaneciria riria ngai kigongona kia matuini tukomete turekere. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengiu ni tondu ni uguthambia na ni ugutheria. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Uyu ni wira waku. Ugitire, umenyerere na uriithie. Na thakame riria itikire mutharaba iguru. Ruta wira uyu ari we Mwathani. No tuhe aruti wira mari na murigo wa utungata waku. Utuhe aruti wira magwitigirite na aruti wira makwendete. Aruti wira megutungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wathana unene waku. Ndaria kirathimo iguru ria aruti wira othe aria turi nao. Ni tondu wa hinya waku tutongorie maundu-ini mothe Mwathani. Ni tondu wa wega waku itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Jesu mothamaki wa thamaki. Twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ tuoiga nĩ wagĩrĩire. Wee Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wee Ngai ũthamakaga thĩ-ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ithuĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma kuuga wee nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thĩ-inĩ wa mũhuro wa riũa, ona kũu matu-inĩ ũtũũraga. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Nĩ njĩtĩkĩtie ti itherũ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Nĩ ndagũtũgĩria mũno wee Ngai ũikaraga matu-inĩ. Wee gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩ kũu gwaku matu-inĩ. Gĩturwa kĩrĩa ũikarĩire mũthamaki wa thamaki nĩkĩo ũrotetwo nĩ ibuku rĩa Isaia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kũrathimwo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria gũtherio igũrũ rĩa andũ aku. Tũrĩithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Tũhotithie maũndũ mothe. Twenyihie moko-inĩ maku Mwathani. Tũkiuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ingĩ ingĩrũgamana nawe. Wee nĩwe Ngai ũrĩa we. Wee nĩwe mũtheru. Wee nĩwe mwene hinya. Wee nĩwe mwene ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwambararia na tũgĩgũtũgĩria. Tũgĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũgĩkwĩra wee nĩwe Ngai witũ na wee nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra wee nĩwe thayũ witũ. Ngai mwene thayũ mwene gĩkeno twĩ moko-inĩ maku. Tũrũĩrĩre kũrĩ mbara ciothe cia ndaimono. Tũhotanĩre kũrĩ mĩtego yothe tũtegagwo na tũigagĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa njĩra iria ũhingũrĩte cia ũtungata ũyũ. Twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo iria ũkũheana na iria ũgũthiĩ na mbere na kũrekereria cia gũtungata ũtungata ũyũ. Ndũkanareke andũ aya manoge. Ndũkanareke morwo nĩ hinya. Ndũkanareke mage thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wee nĩ tondũ wĩ mũtheru. Namo magongona mothe twanamarutĩra na tũrutaga. Ndũkanareke matuĩke ma tũhũ. Jehova wĩgocithie wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Maroma y tú, hueque mure que hay murales.
rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitho thiũ waku hĩndĩ ya maithori Thayo ikominemwe kwa bereria kamuhari kamero goere na nyanya karaugo Ukai kore ni inyuothe ya nogu na muku wete merigo meritu na nego muhurukia Na todo ni urathimanaga Niguo Jesu Dasokia indo cia ndwaya Amen Iria itunyanetwo Niguo Ngai Iria cietwo Niguo Jesu Uyo thamakaga Amen Uyo konfamaga irathimo Amen Lekereria indo cia ndwaya Ngura kanua gaku irengaine wega Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai Tumura kanua gaku irengaine wega Kugosha na kunenehia wathiri Mungu eunjaga motoro paohoti nikwanika ekonino medo siako oho kugea na ubori wa mehia maria twikite nitwahera mureithi mwega turekerewe uyuirwo netha nitwakena nigukorwo ri hamwe na ithwi nitwakena nigutoririkana Nituwakena gai Ni Theophilus Church Jathaini Marurui Komogo Nikuotu ina igogona ini nerea mantheri prayers Nerea uharele ili onedu katashia gai Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakulia Torio tulaga muoyo Zino todo niloka kunu huo Dugatoni ina nerea hamwa na aduare ya ganu Nituherete mehia maria tuciranirwo nao Ona re tugomanite nao kigongona ini giki Guthathaya Jehova mutura muwe Wewe Ngai We monene ma Kuharagania mifango yothe ya daimono Tuokerera magongona maduma Ishindwe katika Maria marogamete Marotoma Maria mehadete Maroharagana Netodo wanake na iretu Maroharagana Ona siana nyinyi In the mighty name of Jesus We mutura muoyo We ohigite mithitho matuine Mwene fedha na dhahabu Oroiga ni ukuhingura dirisha cia matuine Twetia bia cia kirathimo Tuetia fedha cia kirathimo Tuahoya ngorani cia kirathimo Hingura dirisha cia matuine Ara guoko gwaku Era Ngai ndagũthaitha Njĩkĩrĩra fedha Njĩkĩrĩra dhahabu Ririkana ni Friday tariki igĩrĩ mweri wa kenda kũrĩa tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa o mweri nĩrĩo monthly prayers tũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩno nĩ ĩtheragia nĩ yamũraga na nĩ yohoraga
Keda mwako wa 2022 ukai inyuothe muri anyite ogeni Kire mwega na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ithwi twihona twina thayo nie ndi hona ndi na thayo tuli na Milka Kariuki na DJ Kevis nio tuli na uthini wa studio asia kito maragi kwa momwe na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega dagika ine na naitha riri Ngai witu agutoranirie o harioli alia mali mafurulini manaja ona alia mali furulini wito wa Kenya Jesu Kristo mulo wa Ngai uria wi iguru muno amurathime na amwike wega nayo timu ino ingi ya Theophilus Glorious Church nigwe twamitire Amerika ino ya
arata Amerika. Mwe karibu sana na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na tũtimũhũthagia, na tũtimũiraga, na tũtimũnyararaga. Nĩ tũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkaigua wĩiganĩire nĩ tondũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩwe mwenewe, nĩwe mwene niĩ, nĩwe ũtũhotanĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũgatũmwo mwena ũcio wa kwaria na science, nina ni ngatũmwo mwena ũyũ wa kwaria na kanua nyanĩrĩire mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuothe tũrĩ atũmwo, nawe ũgatũmwo na kũu ũtũmĩtwo, ũcio ũngĩ agatũmwo na kũu atũmĩtwo, na tũtũmagwo nĩgetha tũkinyie ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, mũke tũigue kiugo kĩa Ngai na tũkirĩrĩrie mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na twĩhoke Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũrĩ, we waragia na science, we waragia na njĩra ĩno mĩri karatwarithia nayo, ũigue ũiganĩire na wĩ karibu sana sana sana. Na ũngĩgĩa na ũndũ o wothe, nĩ wega ũtũmenyithie na ũtwĩre. Namba citũ cia thimũ nĩcio ikoragwo ci hau, na tondũ kwandĩka nĩ mũkĩũĩ kwandĩka, nĩcio ikoragwo ci hau screen-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩandĩka. Mũndũ nĩ akoragwo na ibataro, mũndũ nĩ akoragwo na ũndũ wake. Ndũgetigĩre kũhũthĩra namba icio na kwandĩka ibataro rĩaku. No ũhũthĩre namba yakwa 0720443464, namba ya Reverend Lecho 0721237982, kana namba yakwa 0720443464, kana 0722470544. Nĩ kũrĩ na namba ĩngĩ ya kambuni, na DJ nĩ ũgũtwandĩkĩra namba ĩyo hau, ĩyo ya kambuni, ĩrĩa ũngĩũria kĩũria direct, nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩramĩririkana wega ofendi, ndikae kũmĩheana ngorwo nĩ ndaheana ũrĩa gũtarĩ. Ũguo mwĩ karibu sana, na ithuothe tũnyitanĩre wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai na ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na nĩgetha tũtũre twĩhokete Ngai. Nĩ 0720444488, nĩguo DJ? Yeah. Okay, 444488. Na kaĩ no niĩ mũmĩgĩri na ngoige ĩyo ũhũthũ, ndingĩriganĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No na githĩ mĩaka ndikĩrĩ nayo ya gũtungata Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ karibu sana, nĩ tũkoragwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũgĩthaitha Ngai hamwe, arĩa matarĩ makorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ ta grupu ĩno ya Milka Kariuki. Nĩjuĩ tũtikoretwo tũkĩnyitana na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no maingĩ na maingĩ nĩ tũkoretwo na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ, na nĩ mũkoretwo mũgĩtwarana na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel. Nĩ tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana, mũgokĩra tene nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai hamwe. Na tondũ nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai na iheo cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ njũĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhotithia, no tũgwĩkaguo na nĩ tũgwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ho nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũguo mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu, mũgereire harĩ Milka Kariuki, mũigue mũiganĩire. Mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũigue mũiganĩire. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Na Ngai witũ atũre atoranĩte hamwe na inyuĩ, na ciana cianyu, na atumia anyu. Na ũndũ ũyũ nĩ ũrandirikanirie kũrĩa gwitũ gĩcagi Gathanjĩ, nĩ harĩ mũthuri ũtoĩ kwaria na aragia na ciĩko. Rĩu twatindaga tũmwĩroreire, tũkonaga tarĩ wega areka kana tarĩ ũru aroiga. Na arĩ thayũ mũingĩ mũno, na nĩ ahinyagĩrĩrio mũno mũno nĩ andũ a itũra rĩu. Athiĩ kũrĩmia mabuti, ibuti rĩa igana arĩheagwo rĩa merĩ, tondũ nĩ arerire ciana ciake na thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ atiganĩirio nĩ brothers ciake nĩ tondũ wa ũguo agĩtari. Na brothers ciake ciarutaga wĩra na makambuni manene, ciana ciao nĩ ciarĩaga wega, nĩ cianyuaga wega. No ũmũthĩ ona ndĩrakũhe ũira wa hau haitũ, ciana cia mũthuri ũcio, to mũthuri ũcio arĩ o muoyo na mũtumia wake, nĩcio ciugaga Mwathani arogoca. Arĩa marĩaga wega, arĩa manyuaga wega, arĩa mamanyũrũragia, arĩa mamathinĩkanagia,
no mateithirio ni ciana cia muthuri ucio umuthi ona ngimwana ndungiuga ni mari mejaga ma kioro ndungiuga ni mari mejaga ma mai ndungiuga ni andu ari mageria mafuti tondu ni igirwo wega ni ciana ciake na igicoka ikiendana muno ikinyitana muno majiraga tuni tunyitane bishop tondu ni twarijetetwo muno mucii na tukagithio thayo ona tukamenone ya baba mukuru baba munyinyi baba kone kagate mukiru mami wao tondu ari mundu mwega akiri mundu mugi baba oniwe wakiaragia na moko mami wao ari otaithi mundu wa kawaida ahuragwo nginya ni brothers cia muthuri wake akirwo ni akigire wahikirio ni mundu toi kwaria wewe mudaka ti muthuri ungiagira rugano ruu ni ndirarurikanirio ni ngai muthenya ungi na ni rugano ruikikite maitho-ini maitu tugikura bwana asifiwe sana uguo ngai amurathime muno muno ni njui kungi na kungi ni mugeragira challenges ni nyingi na ni mugeragira ruo-ini ruingi ndukaigue wina thina ni kumenwo ni andu ndumenetwo ni ngai ndukaigue wina thina ni kunyararwo ni aria muciaranirwo nao ndunyararitwo ni ngai na kuria ndumeitio muno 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 na ciana ici na makamenda muno na twinao nginya na kuria kanitha-ini mamendete muno na undu ucio wikiraga ngoro citu hinya muno muno na no ndirikanaga no kuri ciana ingi tuoire na tugicitwara thukuru ya ciana ici ikoragwo ciina wathe wa muthemba na ngai witu ni mwihokeku tondu wa wendo na no mathomaga na gutuika kamwe ni gatutigire ri aci angi no marathoma na ni maranduru wega na ngai akindeithia muno ngihota kumethera nginya wheelchair na ngai witu ngai ni ekite maundu manene na ngai witu ni mutugi so uguo ciana ici itikanairwo na itikananyararwo na itikanahuthio tondu ni ciana citu na ni cia kirathimo uguo mwi karibu sana na muigue muiganiire ni tondu wa Mwathani na guku ri mwatua guka ri gukagwo o uria mundu atarie tondu ni kwa ngai wanyu ni kwa ngai witu ndugathii ukiyuragia ciuria nyingi ndugoke ukinyararaga ndugoke ukimenaga no ngiuka ndungithinikanio ni mundu no ngithinikanio ni mundu uke unjire na ciiko hindi iyo no nyite ati ni uthinikanirio ni mundu bwana asifiwe sana na guku ni twakomoditaga andu a mithemba yothe ni tondu utugi wa ngai ni utuiganite na tha cia ngai witu ni ituiganite uguo o haria muri muigue muiganiire na no ndureterera gukona timu ino ya Amerika muthenya wa mweri igiri mweri wa kenda na magoka na rwimbo makaina ati Amerika mainaga ona ciiko na riu we hindi ugakorwo ugitutaurira na kanua ngai aroke gocwo magoka ni tumetereire muno umere ni tumetereire muno na ni tukenda kumona na twarikia service tutionaga andu twarikia mahoya no acio ni tondu ni andu special ni arata itu special kuria twina John Kahigi na George Kieri na ni modeli tu bwana asifiwe sana ni tukamweterera muno muno na ngai amurathime kuria mwana thinikanio ironda icio ni ikuhonio ni tondu wa Mwathani na ngai itu ni mwihokeku twithini wa ibuku rĩa Jeremia na nĩtũraingĩrire thĩinĩ wa Jeremia 17 wega na rĩu ningĩ tũkoretwo tũthomete kamũrainĩ ka mbere ga kerĩ ga gatatũ na ga kana Mwathani arotũiguĩrĩra tha na ngwendaga tũingĩre kamũrainĩ ga gatano maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ bwana asifiwe sana ona kana akehotora ehoke hinya wao ngoro yake ĩgatirika Jehova Mwathani arotũiguĩrĩra tha kiugo gĩkĩ nĩ kĩanyu na mũkĩandĩke woro-inĩ mũhunjie nakĩo ũmũthĩ nĩ ngenaga nĩ waithĩra wa Wanjora na nĩ mũndĩritũ na andũ aingĩ ũngĩingĩra woro-inĩ yao ũkoraga kĩrĩa kĩho nĩ mahoya matheri na andũ angĩ aingĩ ma rũcinĩ ma reverend lecture ũguo
ugo kigo giki mugerie kiki kia Jeremia 17 verse 5 mugerie mugikire woroini mudu owothe hari ekuhota bwana asifiwe sana todo fulori wito we haha nororete kugwatwo ni kirumi gya kwihoka andu aria mari hinya kirumi gya kwihoka andu aria mari igweta kirumi gya kwihoka andu aria monekaga tari oitonga kaida itone matatene atia John Kahege umuthi kaubangeire atia ngai witu ni mwihokeku ithe ndiguo mundu itone matane nyamariaga ngai amurathime mwina George Kiari mutigugika kaundu ni undu wa muthe ndabatara tu maguta twa ng'ondu bwana asifiwe sana niki Jehova ekuga uu atiriri kugwatwo ni kirumiri ni mundu uria wihokaga andu a guku thi ona kana akehotora ehokete hinya wao ngoro yake igatirika Jehova uhoro uyu ni murito na dagika-ini ino na itharire ndungihota kuruta andu ndungihota kuruta andu meciria-ini mao no rucio ri undu ucio ni ukoima thiinie waku we wihokete mundu no koima na njira ya na rikorwo ni ndoi ukoima na njira ya maithori ume na njira ya ruo bwana asifiwe sana na ume na njira ya kieha no umuthi ndirakwira ndagika-ini na ithaa riri tiga kwihoka mundu wina mwiri na thakame tiga kwihoka mundu wa guku thi tondu wi murume ni kiugo kia Ngai tiga kwihoka andu aria mari igweta tondu wi murume ni kiugo kia Ngai tiga kwihoka andu aria mari hinya tondu wi murume ni kiugo kia Ngai mwathani arotuigwirira tha bwana asifiwe sana kugwatwo ni kirumiri ni mundu uria wihokaga andu a guku thi tajirai atiriri nu wanehoka uturo-ini waku agakubira kana akaga kuhingia uria mwaritie ndungata na ngombo cia wira wa Ngai lekei tutige kwihoka andu aria mari na hinya lekei twihoke uthamaki wa Ngai ndamwirire andu hĩndĩ ya kambĩni nĩ moimaga wega-inĩ wa Ngai na nĩ magũaga na ngĩmwĩra andũ mendagwo macoka kanitha magathiĩ makoigithio ihoya rĩa tomba bwana asifiwe sana tondũ andũ makoragwo makĩhoka andũ tũkaga handũ ha kwĩhoka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũguo tondũ bũrũri nĩ ũrarĩ handũ ha kwĩhoka andũ tũrĩ agwate nĩ kĩrumi na tũkuma atĩa kĩrumi-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ tũkuma atĩa kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai ndaririe na andũ mũthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ ngĩmera maũrwo mĩrigo ĩyo marakuĩte tondũ mũndũ onekaga nginya athitĩte gĩthithi tondũ gũtiramenyeka nĩ nakũ tondũ kwĩna mũrigo ũrakũgithĩtio wa kũnjĩhoka nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩna andũ aingĩ maranyuma thutha kwĩna mũrigo ũrakũgithĩtio wa kũgĩa na imani na niĩ tondũ ĩria ya gwitũ nĩ niĩ njugaga bwana asifiwe sana ngĩmera tũkuithĩtio mũrigo no tũtiraũtaũkwo na ngĩmera tũige thĩ na tũhere noguo noguo nguga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa na ndiĩtigithĩria tondũ ũrĩa Ngai areka ndũngĩhota gũtaũkwo wĩra ũrĩa Ngai arenda kũruta no nginya arute na ndiĩrigĩrĩria Ngai arute wĩra wake no nĩ njetereire kuona hinya na ũtorania wa Ngai kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ tondũ nĩkĩ andũ a gũkũ thĩ nĩ makuaga mũndũ ũcio wĩhokaga nĩ akuaga
no Jesus uria ndirenda wihoke wa mwihoka ni aliukire ni imire kuri ari akuo aliukire na thiku yakau Bwana asifiwe sana na hali ndu ungenagia wa kuriuka kwa Jesu Kristo nodu si wikagira ngoro yakwa hinya tondu we ndahoeirwo ni mundu tondu ari Ngai Bwana asifiwe sana Udusi nui kagiragore ya kwa hinyari ya menyaga ati Jesu ni ya liyokire. Akiuma kule ya liyaku. Game ya gotiri mudo karoga mogu. Oigene nida igire ile Jesu Kristo mulo waga imoko. Akiuma abelira. Bwana asifuwe sana. Niara dhite kukua wake naga kuharele liyawega. Nako igani kukuruwa mulo wa mudo ni ya kakunyaniru. Na ni ya kakua na omudhenya waga tatu ni ya kariuka. Oime kule ya liyaku. Uguwa liyukete tene ona atakwite. Bwana asifuwe sana. Aduwalea gimana yiri ruo moko makahona maitho. Aduwa gimana yiri ruo moko makahona ihu lea mudhuthuma. Agiwoja wa anadhira. Mwadha ni ya rogo soo. Gai wito ni mwehoke ku. Ona gimana liyukio kuma kafuli ini. Ona mani inete matuku mana berira. Makaruto no uyu niwe werutire Bwana asifuwe sana na nikio kanitha ugiaga na hinya wa Kristo tondu korwo ni mundu wa muriukirie tuge ni mundu wa kanitha fulani tungiromagirira watho wake tungimuina magirira family ya wakirio ya liukirie Jesu Ngai wito ni mwihokeku Ngai wito ni ari tha nyingi kugwatwo ni kirumi ni mundu ria wihokaga andu aguku thi ona kana akehotora ehokete hinya wao ngoro yake igatirika Jehova ngoro citu reke itige gutirika mwathani reke ngoro citu itige gutirika Jehova tutige kwihoka andu aya aguku thi tutige kwihoka andu aya twendete muno tondu andu aya turenda na andu atwihokete aingi ao ni aici aingi ao moko mao ni maiti thakame aingi ao ni mari uhinga munene aingi ao ni makoragwo na maundu mahithanitie no Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ngoro yake ni theru athugundagwo wega mutheri atwiciragia meciria o mathayo atwiciragia meciria o magikeno na Ngai witu ni Ngai Bwana asifiwe sana uguo ngikorwo ni kuri na mundu wihokaga tiga kumwihoka ni kuri athuri manehoka atumia yao ni kuri atumia manehoka athuri yao ni kuri andu manehoka ciana ciao no rucini ruru ni ngugutheitha muno na mwari wa ithe witu tiga kwihoka mundu wina mwiri na thakame tondu kirumi kia Ngai ndungigitiria tondu ucio ni uhoi wa mihianano andu ni manahoithio mihianano ni athamaki andu ni manahoithio mihianano ni anene Bwana asifuwe sana. Noro usini roro ni kwa takuligiri ya kora yaku na meshe hili ya maku. Otige kuihoka mudo. No otige kurakalio ni mudo. Lakalio ni daimono ili kwe heteile. Wena mosie waku. Nigeza ulele marakala maje hova. Noruga mewega kiwa inike ya Ngai uri uri hinya. Na Ngai uri uri uhoti. Mwadhani aroto yuwele ratha. Ukwihoka mudo tondu ni wahakuhi nawe akorwa gwethagira uri gukunina ukwihoka mudo tondu ni muciaranirwo nake urute igongona ria kurite kirike esirio ria gukuraga toria Kaini oragire muri wa nyina Habili ni igongona ria kigwitikirika tondu arutire igongona itheru igongona riega ligitikirika maithoini ma Ngai Uwe wagithi kugirira Ngai ma marenge mari atigitie migunda. Ma magwetagwo gutu kuhura kiriyo ma kuhura kiriyo. Mari atigitie mathini ma kiriyo ni mwathire kurutira Ngai gongona. Mari mangi ni igite thito wega. Bebe iria atigitie cie ndutu ni ciathire kurutira Ngai gongona. Ngai endaga igongona riega na itheru. Likiaga gwitikirika lea kagwitikirika kiigwira muronyi na uyu kwaya gukorokira thimo giaku ni gikinyaniire
Umuthi uyu ri ni urakombaga besa cia sukari. Ndurakomba. Ira ni urakombaga besa cia mutu. Ona gwaku nyumba ri kwina mituiri na kwingima hiu. Ugu hena ikinyaga ya gukinyukithetie. Bwana asifiwe sana. Gai bitoro guteithia muno na mwari wa ithe bitu. Utige kwihoka mundu ina mwiri na thakame. Nigetho na wehererie bururi witu kirumi. Wehererie nyumba yaku kirumi. Wiyehererie kirumi kia Gai ni tondu wa kwihoka mundu ina mwiri na thakame. Gai bitu ni mwihokeku. Biashara yo yaku hetwo ni Gai e ya gukuhe gia kuria na gia kunywa no ti umeina mirire. Negocithie Ngai, negocithie Jehova, negocithie mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũrũĩrĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩra ũcio waku tiga kũwĩhoka na kũwĩkĩrĩra gũkĩra Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrakorirwo nĩ mũndũ ũmwe na tũraranĩria ndĩrakena mũno. Aranjĩra ndahoire kairĩtu gake ge standard 6. Na niĩ ndageria gwĩciria ona ndirakĩririkana. Aranjethaga kanjetha. Na gagĩkorwo nĩ kairĩtu karutĩirwo magongona marĩ moru mũno thukuru ĩrĩa gathomaga. Ngai akĩndeithia ngĩhũthĩra anointing oil magũrũ-inĩ mako. Na nĩgathecangĩtwo na cindano maũndũ maritũ mũno. Tondũ principal ũrĩa warĩ kuo arĩ wa mũtumia na arĩ wa mwena ũyũ ũngĩ. Arĩ lesbian, ndarĩ mwĩhoki Ngai, no nĩ ahurũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kairĩtu kau Ngai nĩakohorire na gagĩthoma na gakĩrĩkia. Na ngĩrwo nĩ ithe gwĩciria ke ndigiri ya kerĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mũthuri ũcio aranjĩraga mwana ũcio wakwa ndamwendete. Ona ndiendaga kuona nyina akĩmwarĩria. Ndiendaga, nĩ ndendete mũirĩtu ũcio wakwa mũno. No ona kwatakwo nĩ ndaimono mwana ũyũ. Atakirwo nĩ ndaimono nĩgetha Ngai andute. Atĩ no akue. Agĩtũma ningĩ ndĩtigĩre Ngai mũno. Na nyende Ngai mũno. Arokĩte kũnjĩra tu nĩ wega thengiũ. Tondũ, yes, mwana nĩ ahonokire. No nĩ ndamenyire ti wakwa. Ti wakwa. Nĩ arĩ na mwene ũngĩ. Na nĩwe Ngai mwene ũhoti. Na imani ĩrĩa ndarĩ nayo na mũirĩtu nĩ ndonaga nĩ akahĩtũka, nĩ agakorwo mũndũ wa bata. Noguo nĩguo kũrĩ. No Ngai nĩ andutire atĩrĩrĩ, no oje na no akue. Ndĩrona atĩrĩrĩ arĩ na ithe witũ. Tokorwo nĩ ithuĩ tũrehagĩra ciana citũ rĩngĩ wonje ũngĩ nĩ tondũ wa kũmenyihĩria ta Ngai. Tokorwo nĩ ithuĩ tũrehage mawathe maingĩ thĩiniĩ wa mũciĩ. Tondũ o mũthenya rĩ tũkoragwo tũgĩthoma. Kana tiguo ariũ na ithe witũ. O mũthenya o mũthenya o mũthenya tũkoragwo tũgĩthoma. Tokorwo nĩ ithuĩ tũrehage wonje mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ gũtua ciana ici Ngai. Ngai akamenya ĩno Ngai yaku nĩ ngũmĩonjia. Ĩrĩa mũirĩtu. Iria mwanake, ikonjio na njohi, ikonjio na maũndũ mangĩ, tondũ ndũcio nĩ ũratũmire ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno. Tera Ngai ndeithia. Tondũ aradarĩire wendo ũrĩa endete mwana ũcio, na warora ũkona nĩ ma mũthuri ũcio nĩ endete mũirĩtu ũcio wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na akũhe itũmi ũkarora ũkona nĩ abatiĩ kũmwenda. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka agĩkorwo nĩ mũirĩtu mũgĩ, no nowe wasportirwo thĩiniĩ wa thukuru-inĩ ĩrĩa thomagĩra. Ndikũmĩgweta tondũ ĩrĩ o gũkũ Nairobi. Bwana asifiwe sana. Akĩnyarirwo nĩ ngoma
mwiri tu ginya kodwa guwaga idhali mwema itamata tu. Akihana nioja, akihija nale mtu guwa kikila kala mwaka. Mudhuri ya kikuwa korona akia kia jirelia, kuhija akia, akiona nalea gayo kila kuohole la mwiri tu, nehona fafa wa wohole ilu. Nina jiraga liu nide na alu yali nyoba. Bwana asifiwe sana. Kwa ya kukoro, gaini ya gela gelia siyana vena ini, netodo asi yali, utu wa siyana gai. Gidetika baba na kamamu. To ukoro, mwanake waku nooje, kuhikania inego wake, netodo wako motu wa gai yaku. No ukoro mwiritu waku nooje, kuhikainego wake, netodo wako motu wa gai yaku. Gai yake edago koruta, wenewe mwene hinya, nanewe mwene ohoti. Udusio niyo na adho midhiriye. Araji lile, lile yogotora, dokanede kidu ona ki 100%. Gai niyo kaka kukuluta. Na alikirite wega muno kigo iniki ya gai. Agigo talidi yora iwa wega muno. Mwadhani alogo osho. Dokaneho ke kidu ona kigea kukuthi. Umenye nikulia duma yuri tuwa niyo ilu nilefo ineo ole. Nikulia duma tala hakuwa dirama udumega. Nikulia duma gogona mao haha nimete kireku. Ugo niguwe dhuole dhuwa ni havili nige dhaguti niya mutoe. Toduliri, atata wanyu na mama wanyu na soso wanyu na aguka wanyu. Meda gotulio mahura giraguo. Meda gotulio le magia mafuti kwao. Meda gotule umaina magirira magikuhegea korea. No igogona lea kuwalu tile ini nyirigete kireka maitho ine magai. Gaia kireka otore muoyo na gaia kireka iradhimo siuke moko ine maku. Kiradhimo kiugia kugutri mudo kirake nia. Menyanige yaku ugosithie gai. Menyanige yaku oteithie gai ulea wigulu mono. Bwana asifiwe sana. Todo. Wahata kukoro wihokete hinyosio waku. Wahata kukoro wihokete uguyosio waku waku lutabiashara na guo. Wahata kukoro wihokete siya naisio siyaku. Ugato mayerele ruwaine na nao nini diye siya na. Uge situa gai. Nao nini diye mutumio ke mutua gai. Nao nini diye mudhulio ke mutua gai yaku. Bwana asifuwe sana. Fururi wito, nowe here lio liri wa gai, nitodo wagotu wa anene na togoli ya gai sito. Adiateo na matirare ya liu, na matiranywa. Todo ngai siyao ni siya gagete. Agiri wana matige kwa manadhayo. Todo ngai siyao ni siya gagete. Weniwe murume. Idwe tutigidhiriye keru migeke. Tue here idhiriye keru migeke. Na letuwe tigidho kaneti ya nakeo. Idhwe ni towe kwa watuwa ni kerumi. Ni modore ya weho kaga modore na mwere na adhakame. Bwana asifuwe sana. Tokuwe hoka agai uleo. Tali hede ya seja ya kana akaga loloka. Na tokuwe hoka agai uleo ya motora mweo. Nikule do matalari ya kana makanywa. Todo siya nasi yao neirago ilege dhulano. Tiga kwa maka. Wihoke tege dhula na konaro wihoke te mwanosi ukana wihoke tega hii. Nikuli marakari te mwano nito doa dhuli yao kuhegeseka. Maithe mao kuhegeseka. Todo neore hokete. Hidu alale kuwane hinya wakuwe kirete. Hidu alale wadhani inire. Niuhoti wakuwa hudhikete. Bwana asifuwe sana. Lekia itui hoke gai. Uriota sejagia na otagaro lukaga. Nigeda tuwehelelie fururi wito kerumi kia gai. Wehelelie musie waku kerumi kia gai. Todo niweho ketasi ya naisi osia kumono. Niyo sina magirira mono ta gai. Niyo gosi nini dhia muro na mwale waide wito. Niyo koni nidhia na kiaya na mage kukagotua. Niyo koni nidhia iletu ya na mage kukagotua. Nitodo wako matua gai yaku. Uhoyu wa mihi ya nano, saitani ya ule kagiriria na ajira hudhu mono.
Bwana asifiwe sana. Tungata hamwe na siana siaku, siana kena siairitu. Bwana asifiwe sana. Ukimenya gati siaku, ni siya Jehova Jire. Ukimenya kama tige gilio tungate gai. Ukimenya kama tige gilio wabararia gai. Ukimenya kama doge mahoidi ya mehia nano. Bwana asifiwe sana. Desira gihora wa Kaini akiuragwo ni Habili. I mean wa Habili akiuragwo ni Kaini, sorry. Mahinda maria Habili yoragagwo. Ninyo na gataragia na murwa nyina. Akamana niguo gwihokete my brother na niwe mukuru. No tondu kigongona kia uiru ni kia rugama. Tondu kigongona kia uiru ni kia hotana. Na nigea siyara gikuwa kigongona kia uiru. Uwa kigongona kia uiru gisiyara gikuwa. Mbana asifiwe sana. Kigongona kia uiru nigisiyara gikuwa. Duge siirie ati Habili dakaire. Maandiko moigagwo na thakame yake. Yariragira Ngai iri tiri-ini. Menya hau uguo kinyite ni igongona riaku ritikirikite. He magongona uruteire Ngai magetikirika. Na kuri andu arakaru nimo. Kuri andu arakaru niwe. Bwana asifiwe sana. Kuri andu arakaru niwe. Na kuri andu unogetie. Kuri andu unogetie. Maraigwa tama hakikuruta muoyo. Makaigwa tama hakikugutha na ihigo haragane. Tondu we ni kuramenyeka igongona riaku ni ritikiriku. Na ndwihokete mundu we na muri na thakame. Wihokete Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai witoro tuigwirira tha muno. Ngai witoro tuhotanira muno. Ati ningi Jehova ekuga atiri ekuga u atiriri ni Jehova uroiga. Kugwatwo ni kirumiri ni mundu uria wihokaga andu a guku thi. Ona kana akehotora ehokete hinya wao. Ngoro yake igatirika Jehova. Andu a guku thi ni anake aku. Andu a guku thi ni airitu aku. Andu a guku thi ni aria muciaranirwo nao. Matirakwendera wega. Bwana asifiwe sana. Andu a guku thi ni andu a kihumo giaku. Ni andu a bururi. Ni andu aria murutaga wira nao. Menya umehoke. Wihoke Jehova. Ngai we wiki. Nigetha kirumi gitweherere. Ugwo tuhota gukorwo ni ithuĩ tuturagia thĩ na thahu. Ni tondu wa gutura twihokete andu aria mari iguru ritu. Ni kuri andu mandikitwo makambuni-ini. No mehokete Godfathers ciao. Tena wakimenya nini ndirarehirwo ni chairman guku. Bwana asifiwe sana. Nii ndirarehirwo ni mutumia wa chairman. Ugwo guturi undu muranjira. Na ndona kindu kiuru. Ta mundu wina Godfather handu kambuni-ini. Ligi ni magaga gwathika. Bwana asifiwe sana. Okay, hoka Godfather yo. Lili yari uidio Godfather yo. Kana Godmother. Jika nikuli Godmother na Godgrandmother. Na Godgrandfather. Godmother, Godfather. Jika nikuli kukukuli mawafisi ni nyumuwe. Onoka kaka kuruta vira wega. Todu wihokete Godfather. Ya kuiri ya kwa dekideti ya wiraku. Mbwana asifiye sana. Gai wito ni muihoke ku. Gai wito ni aleda. Duke hoke mudu wa wukothe. Mudu wa wukothe wa muihoka. One igogona lea kunilie tekirika. Nyego kuiwiri la uyu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire dhini waka mraini. Gagata adato. Nego koro agatuika otakamote. Kenga angeti ya weruini. Kule ya gotalewega. Ona uleko oge mokinyira. Noe gotura kodo komo kwenyota. Weruini. Orongolero wa sube. Lotatura guwane ado.
mudo yu wiho kete mudo. Mudo wiho kete mudo. Chigo kia kai kiro yiga nengu koro agatwika otaka mute ke ngangeti ya weru ini. Kule ya gutari wega. Ona uleko ogemo kinyera. Kamuteke ngangeti ya weru ini. Gutiri wega ona uleko ogega kinyera lele ya kari weru ini. Alio na alive vitu. Bwana asifiwe sana. Ati no egutura kodo komo. No egutura kodo komo. Kui nyota. Nyota ali. Nyota tari wewa afishiri. Na wena golifadhali. Ado na mako hithaga maudo maigimono. Tado matilame nyakana wimudu wakanuwa ni hudhi kukira. Your godfather. Ugu ni ulikulaga maudo mareko. Wageni na nukuko roke lutu onoke menya. Na odora lutu. Na odora menya. No utule kabunine mwenodo mwenyote ileho. Mwana asifuye sana. Todo kire na godfather. Maka uyu na hithi wole ya hii. Nyadhi ya mulute. Nyadhi ya mwani ya wira. Uga kituro onyotaga. Na begori ogi koruho hakuhi nawe. No wage wukinyira. Todo ni uri hitha guwani ya rataku. Todo wewe wa mudu fulani. Bwana asifiye sana. Todo wenga niya wanyini we mune neku. Luwe kwe maudu matariko mariko hitokaga. CEO waku kabu niyo ni your sister. Ni your brother. Ni your cousin. Bwana asifiwe sana. Gai wito ni mwe hoke ku. Tari unye kulea dadi keto dadi kitetio ni my first cousin. Yata kwa Moses Kalanja Shodha. Na gai ya mula adhime. Na niya dikitetio adwegimuno. Adwegimuno. Muno muno. Ona mutumi wake niya dikitetio adwegimuno muno. Na mutumi wake niwe wajo idetie wake nyame. Girega. Noni data ngerete na gaitu kakigela niyo na gadi katuli ni mkani ini. Riki na riki mudo ni yetuwa gani ya rwala. Na noni daki hono kire. Mwada ni ya rogo osho. Todi ya daga wira wa uthigari. Bwana sifuye sana. Ugu ni yado maruti tewira wa kwa dekidi yado. Nogu ito kabu nini kwa kwa terere. Sijui na kuhanga nini. Wala watu wote wameletwa wa na karaja ni watu waaminifu sana. Lugo na kienda kuhuruo na kuri iguru. Todo wali chairman wa cooperative. Akienda kuhuruo na kuri iguru ni yaga kuhurika. Todo wadolea tu wali tewira. Tu wali tagawira na gore. Mwana no kimuduki mwekia didagu tosonora. Hali adu dhate kari. Negushe no kimuduki mwekia didagu tosonora. Yekienda kufuji medico. Tu wakiugiri hili ya ginya gishagi. Mwana sifuye sana. Hati ya kwa kafe kukamwewe. Kareda kwengani ya gegoiki. Lunu wakura kuna musemo osio. Hati watu mau datu maangania. Jidi darehe tole ngania. Yusio niego dikulu tawira wega. Mwana sifuye sana. Nia linasifeo. Ya kukura dola dikidhia wira matiramu let it down. Ona utiru mudo wa imiri ya menye teali my cousin. Miakeyo yodhe daru tirevira kuima menye agagiuma. Mwana sifuye sana. Na netuwalu tagavira kuwe na my brothers. Atatu. Na mutumi ya wake. Na tuahetuka na kahagu. Nikoega. Nikoega. My kalira mwono mwake kamina. Mame nyire my father akua. Zidhami ya kata mwogo waja mame nyire maifadha akua. Niki ugwela aligi niwega ukira na maudu maku. Lugwa nene magiyo kama dhiko mafafa wa pastari. Nalegi magiyo kama dhiko mafafa wa ule magitoga na kuhuwa. Makiyo kakula adhi ya tiaguku. Itali uhorori kuyo. Mwana asifuye sana. Agi magiyo kama madhiko mutumia my brother ifadha inlo wa wakeli. Tuwe toga na kuwe.
tukera naga isio kimi na mumo kunyo thie thuire mwanereri adole mataigua gikuyu na gikuyu gikuyu kaiya murathime adole mataigua gikuyu na mataheragio nake tukihuro bisa meciragia ni ciarata ona magikamenya ni gwitagwiciria ni ta family ni ta ki bwana asifiwe sana na nitarutire miaka mingi na utiri mundu woka gukuria atiri ingania ni wanyu mwitainu atia tiga dinguri ni riagithiaga rigakihanana bwana asifiwe sana dinguri ni riathiaga rikaringana John githire dinguri Richard Muchai dinguri Wallace Muigai dinguri he hey, na hapa tunakuanga na dinguri wengi kwani imagine ni ya kutoka area moja bwana asifiwe sana no maroro dinguri ici ni iraruta wira wega na ndirikanaga hindi my brother athiire akineneha uria nyumite thutha ngibutwo wira hau niho nake oimukanirie akiuga mutingibuta my brother wira no ni andu ndathiite kuhoera Kenyatta mathaa ma wira ngiurio kana ningutiga ngiuga ca ngiuga na ndacoka wira ndigutiga no ndi mahoyagira rwaru matingikua ndi hau na ni haha Huduma Center na Kenyatta ni hau Kristo ni mwihokeku riu nginya hagikinya handu uhoro ucio ugitiganwo naguo ona ndarokaga rucini tene muno dinacara ngakorwo Kenyatta Hospital ngahunjiria andu igikinya thaa igiri ngakorwo wabici riu ningi umenye nogete nimechoka sana ngai witå nä mwihokeku ngiurio na rä urä nä å rä tigaga gå thiä gå kä hoera arwaru wambä rute ehe arwaru ndingä tiga kå hoera nä må he wä ra kana må ikare my brother akä rigwo ngai mwathani oririe atä rä rä kagä gä tarä kä rimå gä aku mwathani ndä roka gå gä tetera ngä anjikare ndä må ritu my brother tigana naya aya nä tå rä tigana no ngai å rä rä athiä gå tungata tå tigatigana tene na tene ngai witå nä mwihokeku bwana asifiwe sana ndå kehoke må ndå wä na mwä rä na thakame nä ndakiraga ngamera kambuni ä no no ndä riuma ndikå mä hoka wä no ndä rä tiga na nä kå rä na wä ra å rä a njagä rä irwo nä gå korwo ngä ruta nä ndirikanaga hä ndä twatwarirwo semina kå rä a Cusco ya cooperative nä ndä na kaå gä kanini ga cooperative sacco tå kä rwo må ndå andä ke atä rä rä thutha wa mä aka ikå mi gå ka rä å rona to gå korwo å kinyä tie kambuni ä no ha ngä menya niä ndirä haha kä å ria inä gä kä ndikå henania na å rona to gakorwo wä skero inä rä kå na wä rebo inä rä kå ngä cokerä re kä ra ngä mwä ra niä nä ndä rona nä niä ngå korwo ndä bishop å rä a må nene må no thä iniä wa Kenya ngä manage kanitha wa Ngai na ngä hunjia thä yothe na nä ndä hä irwo thukuru nä kambuni å thiä å gathomithio å horo wa cooperative management å coke å twarä rå rimå ta å cio wakuga atä we wä bishop hakuhä nyingatwo kä rathä nono ndakä heirwo certificate mwathani arogo ũcio no å guo nä guo ona nja ciakwa ciothe ciarä å guo ndakä menyaga ndirä na future hau na ndiathå kagia wä ra by the way ndiathå kagia wä ra ndarutaga wä ra ona kwä rä må rebare ndä rechwo njå ririe kaä kambuni ä no tarä yanyu å rutaga wä ra å hå ngä mwä ra watua kå ruta wä ra to nä ndiuma kendute wä ra na ngoro theru na meciria matheru bwana asifiwe sana na å ndå å cio nä nyonete maciaro ngai witå nä mwihokeku wä thä iniä wa kambuni-inä ä yo no ndå ramehoka ndå ramä tua ngai yaku ndå ramä tua hinya waku nä å ramenya mwä hoko waku nä Jehova
no karuta wira uria kwagireire mwathani aroto yuire ratha gai witu ni mwihokeku bwana asifiwe sana Lugu horo wakamutigaka kengangitie weruini dukahane kamutigaka tondu we ngangia gutiri wego ngiona ndirakwira kirathi kigima ndathekereirwo kwaje tondu lecturer ari wa haha wa kamau muiru guko kwa thamaki nimwakumenya Lugu akienda kuonania uria kirathi kwina andu mekurigia. No my colleague leto rutaga wira nao nimamenyaga uria ndiroiga. Wanasi, moigaga uyu, uyu ndari guku, uguo niguo moigaga John Kahigi. Wanasi fie sana. Ati nini? John. Kwani hapa tunasoma mambo ya Bible? Bwana asifiwe sana. Alima hapa na mwalimu wewe usijali. Wewe endelea na kazi yako, mimi niko kwa kazi yangu. Dina bila na wira wako. Hatuko pamoja, hapana tuko pamoja. Unajua sijamaliza miaka ya kukaa huku. Kuna mahali nitafikisha nijitoe. Sitapitisha 38 years huku. Sitakubali. Ati? Ugu ni unamenya lirio kalitaya? Yes, inajua. Nendela amenya tia tijila amenya. Kakwe mudu tefaka gira maudu make. Kei tote pui hoke ku. Duke da kuheo post yugu taya mani. Eh, igiko ni kuheo ni heo miyake no digetie. No halega adirira ona muajirira ya CEO dikoya. Umudhi unigwa jiraga, hii, John, todokora weruwea. Nimesoma kitu na wewe. Sio geagi. Bwana asifiwe sana. Naendera kuira, daridhini wao, nodi ya mitwite gai wakoa. Bwana asifiwe sana. Ena mudu ikuniwe ila dali. Gai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Onawe haliuli. Onawe haliuli. Dukone to utura hau. Duli hau. Miaka yaku yote. We hau uosi vye gaino hade beuja gai hii dalili. Lucio kai ya kuihokere maudu magemana ni oligagwo moimire nako no ni tondu ni wehokekire na mathaa ma mukwandiki ni wehokekire na maudu matiganite ni kuri andu aingi anyu haha matekuria besa cia retirement tondu metitwo kigongona ini magatungate ngai metitwo wira-ini wa ngai Mete to mare full time minister. No matie oe. No ne demano la wonga menya noyo. Uyo nawe rosi raji rade muho ere ya dione. Kai ne guke hoya e. Bwana asifiwe sana. Igieriruo gari taira cooperative. Ni mudu agiuka kundathira. We ni dona guku nduku futuo wira ni ingia mukararithio rathi ucio ndimwire uguo tiguo ngoro yako erenda noguo tiguo nduite na ngai nioimaga matuo ma andu ake thutha hau uri ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ menyerera nĩ mbeũ ũrahanda ya rũgano ruo ũmũthĩ rũcio ũrĩa ngai akũbangĩire Kayure siria ogutoro nyitete murao wakurima mugunda. Gukiri hindi uri ikarathio nawe kurimwo na magetha ureherwo wi hari uri. Kayure siria ogutoro thunite mufuto kenja mitaro.
ya kuhanda aduma na gwasi na ido ili ingi kuhithi igu kinya oku jure na wikire thogithi weterere maciaro moimage na miena yothe na yumaga rugo tondu ni wahandire wega muri na mwari wa ithe witu na ndwihokete mundu wina mwiri na thakame ungihoka ngai no hande mbegu ya ngai ndiumaga no ukagetha andu ingi meciragia mbegu ya ngai ri ni ta kugeria gukunikwo uguo ingigeria gukunikwo nigetha ndigacaini nyumire no ni kuri onawe mbegu ya ngai wahandire na ndikoma na ni kumerera moko-ini maku no kumiona na maitho maya maku Bwana asifiwe sana. Adegio na makeina mbegu ya ngai ndiumaga ri makoo makeinira ngoro ciao tondu uria manathinikanio no menyo nawe wiwira-ini kuri uri wi mbegu ya ngai na mbegu iria ukuhanda ya ngai ni kumerera moko-ini maku na andu aingi anyu haha matigũteithĩka nĩ biacara na matigũteithĩka nĩ mawĩra ma kwandĩkwo mathĩrĩirio kĩgongona kĩa ngai mũtũũra muoyo na nĩ kũrĩ nao mathurĩtwo makaamũrwa kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa ngai mũtũũra muoyo o mũndũ nĩ amenye position yake wega na wĩmenye na wĩtaũkwo ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtingĩiganĩra bildi-inĩ ĩmwe ithuothe no ũndũ ũrĩa ũgairwo nĩ ngai nĩ wega ũtaũkwo na ũmenye nĩgetha ũhote gũkinya hau hangĩ Bwana asifiwe sana DJ nĩ ũkwamba gũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũingĩre chapter 7
Wete merigo meritu na nego muhurukia na tondo ni urathimanaga niguo Jesu dasokia indo cia ndwaya amen iria itunyanetwo niguo Ngai iria cietwo niguo Jesu uyo thamakaga amen uyo konvamaga irathimo amen lekereria indo cia ndwaya ngura kanua gakuire Ngai-ini wega mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi kila aliye kiumbe kiote ambacho kina uhai Tumura kanwa gakwire Ngai ni wega Kugosha na kunenehia Eunjoaga motoro Paoti ni kwanika ekonino Nedo siyako Oho kugea na ubori wa mehia maria tuikite Netuwa hera mure idhi muwega Turekereweo yu iluwa neda Netuwa kena nego korore hamwe na idhwe Nituwa kena nego tulirika na Nituwa kena Ngai Ni Theophilus Church Jathaini Marurui Komogo Nikuotu ina igogona inenerea monthly prayers Nerea uharele ilio nedu katishia Ngai Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakulia Torio tulaga muoyo Zino todo nero kakunu huo Dugatoni inenerea hamwe na duare aganu Nituherete mehia maria tuciranirwo nao Onare tugomanite nao kigongona ine giki Guthathaya Jehova mutura muwe Wewe Ngai We monene ma Kuharagania mifango yothe ya daimono Tuokerera magongona maduma Ishindwe katika Maria maroga mete Marotoma Maria mehadete Maroharagana Netodo wanake na iretu Maroharagana Ona siana nyinyi In the mighty name of Jesus We motora muoyo We ohigete mithitho matuine Mwene fedha na dhahabu Oroiga ni ukuhingura dirisha cia matuine Twetia mbia cia kirathimo Tuetia fedha cia kirathimo Tuahoya ngorondi cia kirathimo Hingura dirisha cia matuine Ara guoko gwaku Era Ngai ndagũthaitha Njĩkĩrĩra fedha Njĩkĩrĩra thahabu Ririkana ni Friday tariki igĩrĩ mweri wa kenda Kũrĩa tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa o mweri nĩrĩo monthly prayers Tũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Thakame ĩno nĩ ĩtheragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Ririkana, nĩ mweri igĩrĩ, mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Sifiwe sana Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ
wadu alea makira gereria, mageterera, toga dikereria, toga iteru oma hoya mamu eligire mweli wa akeda, na toka menya iduwa dene toga akoro oku, na nejo ikai wito niyago tohota nera, na agai wito niyago ikama odomanane. Tuwe ni waka mura inikamogo waja, dhini wajere niya 17 mura iniwamogo waja, nori ili, gukenari, ni mudu ule wiho kaga Jehova, na agatua Jehova mwihoko wake. Gukenari, ni mudu ule wiho kaga Jehova, na agatua Jehova mwihoko wake. We, utuite Jehova mwihoko waku, gayui we gugu togori ya ginya mwisho wa mahinda. We, utuite Jehova hinya waku, we utuite Jehova gikenoge yaku. We utuite Jehova uhoti waku. Gayo yu egotora hamwe nawe. Na gikeno nige egotora igorore yaku. Luwa nero ugodhega igorore yaku. Keha nige egodhega igorore yaku. Matarani ya nime egodhega igorore yaku. Todowole ya wiho kete. Mudure wiho kete Jehova dakora wana kieha. Mudure wiho kete Jehova dakora wana kutufunye kakunene. Mudure wiho kete Jehova dakora wana luoro wagoro. Mudure wiho kete Jehova dakora wana dhina wa mesiria. Akora wana gikeno, akora wana dhayo, naga korona wiho keku mwike. Gayu itonu mwiho keku. Gukenari ni mudu ule wiho kaga Jehova. Nagatua Jehova mwihoko wake. Tiga kutua dhahafu na fedha mwihoko waku. Nagikenoge yaku. Tiga kutua utoga waku. Mwihoko waku. Tua Jehova mwihoko waku. Notuite Jehova mwihoko waku. Gutiri kindu gia kugikura. Gutiri kindu gia kugikuhurujuka. No ingitua karamu gaka mwihoko wakwa, Ngai no agathengie na akahurunje. Bwana asifiwe sana. Gukena ni aria ni mundu uria wihokaga Jehova. Nagatua Jehova mwihoko wake. Gukena niwe. Gukena nini, tuture twihokete Jehova ariu na ari ithe witu. Tondu twatura twihokete muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wega no tugi wa Ngai ni igutura itoranite hamwe na ithwi. Wihoke ku wa Ngai ni igutura itoranite hamwe na ithwi. Bwana asifiwe sana. Wanehoka muthuri agagutigania. Wanehoka mutumia agagutigania. Wanehoka mwana keherio. Wanehoka indo igathira. No ungitua Jehova mwihoko wake. Ndathiraga na ndathengaga. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mbara cia maroho nĩ nyingĩ. Tondũ maroho nĩ maingĩ mararia na mararatha. Maroho ni maingi marahujia ariu na reithe witu. Nowe tuwe Jehova mwihoko waku. Todwe hoka mudu wina mwiri na thakame. Niago kuhiga. Nowe hoka Jehova. Nomu tuwe mwihoko waku. Niugo tolo okenaga. Na hinya wa Ngai witu niugo korore igorore yaku. Mudu wihokaga Jehova li. Madiko maroiga atia dhini waka mura indiga kanana. Nyudu agatuika ota mute uhadeto uhogororo ini siya mai. Ulea utabagi ya meri ya guwako kuhena roi. Nalilea kuwagi ya urugari wali wali. Mutusi yodoge hoha. Noitha agole ya guwako. Lego tolare na iluru. Nalele muteta usio dole yodo uge utaga. Mwaka wa adhima na doge tiga usiera masiero. Bwana asifiwe sana. Ugelora haho radhi meiru wa negai. Ado maresiria ni hawa agere ilu wanego dhirira. Todo imetewe ila miaka meigeme dhiru.
Bwana asifiwe sana. Ungirora haha urathimirwo ni Ngai noririkaneirwo ni Ngai. Andu metagirira uthinikane. No maandiko makoiga ati uhana ta muti uhanditwo hugururu-ini cia mai. Uri utambagia mili yaguo gukuhi na mai. Uguo niguo uhana. Riu ningi maikaranga makona ningi ni wacenjia ni wambiriria kurura undu ungi makorio u ni atia. Mundu uyu ndathinaga, mundu uyu ndathiraga, mundu uyu ndacenjagia. Ni tondu mili yaku itwarite iragucia mai handu haraihu. Mili yaku mitwarite hugururu-ini cia rui. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ, ĩgũkahana nĩ kwagĩa ũrugarĩ gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka. Nĩ hĩndĩ ũtongaga mũno. Rĩrĩa andũ marakaya nĩ ng'aragu, nĩ hĩndĩ we mbeca wĩna nyingĩ mũno. Rĩrĩa andũ marakaya nĩ thĩna, werĩ, nĩ hĩndĩ Ngai nake aragũtua bilionea. Nĩ hĩndĩ Ngai aragũtua trillionea. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtũrĩte wĩhokete Jehova. Utorite wihokete Ngai. He muthuri umwe murata wakwa wathirigiri. Na aduteire wira. Ngiona nikio Ngai arathimaga ciana. Tondu gwĩgĩko gĩekĩtwo ni aciari gĩatha. Bwana asifiwe sana. Akigira kwa hindi kwa kila mudhuri tora liyake. Lea giri giri. Na kukituika mugoda wake ni wagi ya nadhina. Na kukituika mugoda usio niye kutunyo na niye kutunyo. Na mudhuri usio ale mugeni dhini wa itora lea giri giri. Na kwa letu wa dhamira kuwa ona daikari itemeli yere. Ugo dali mudo woi. O ilio maguro wa githi kanitha ini. Tui mudanya wa sande. Ati akirora athuri acio kanitha. Akimarora akimarora. Akirigwo riu tondu mugeni guku na ndoka umuthi niu nguhe thina wakwa. Niguo acagurire muthuri umwe. Na muthuri uria acagurire ri. Akimuhe thina wake akimwira. Muthuri. Nie ndeithia. Tondu ndi mugeni guku na ndoka kurathire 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 na ndiragurite mugunda na tubeca ndironete ni hindi ino ya golden handshake ndiroiga njuke njikare na guku na famili yakwa na ndiragurite mugunda munene hakuhi ikaigana rimwe na riu kurathie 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 cira wi igoti-ini na ni ndiretio title D ya guthie gucuria ni tondu wa maundu magitiganite ndikiwi muno ringi maundu ma igoti-ini uria magithiaga. Didi besha, didi mudo ge heta ito di, alia maito nigo dhekelela mara dhekelela. Bwana asifiwe sana, mudhulusi yake morora. Akimwira didi dakuwa nai, nadiko oe, no maudoma siyoralia ni mama. Agibinyo baki morutila ta ito di. Tareke kwele, mudhulusi ni yake nile gikeno kenene muno. Gikeno kenene. Nenda gukunia kuri irathimo igeraga gikeno kinene gitangitarika. Bwana asifiwe sana. Akimwira ciana ciaku itikaga na ni igateithia makanitha. Ciana cia muthuri ucio umwe turaragia nake ira aranjĩra bishopu ni uyu undu ungi Taito di ya kanitha wanyu, ya kanitha, ugoku ujiru nero imire. Niruga nojo ilo wa familia, nikyo diralu walia. Adhulia siomaria limanyi, tana ni mahadite beu jega. Na kiloro siyaloro waku, niruga ateidi ya makanitha, na niruga ateidi ya jiyaloro wanyigimono. Nanema, mudhulia siomwana wake newe rato suguri keire, mugoda wajiru. Kuwetha, kuona, na kuwetha taito di, na kumigire na methaini.
nikirathimo kia muthuri waiketio thina ini handu ni ngai muthuri mukuru wina miaka 96 na leho nituthia kumuona agitindikiririo agiteithio ni baba wa mwanake uyu na ke baba wa mwanake uyu akirathimiro njiero ciake akirwa na kiaku airitu aku magateithagia makanitha bwana sifie sana Gai wito niageraga njira nyingi muno ona riria wiruo inyo na riria wihatikaini aragia ciugo cia gutura aragia ciugo cia kirathimo aragia ciugo cie na kiguni kuma ngoroine yaku ni kaguna njiarwa ciaku bwana sifie sana hada ciugo itaroma Hada siugo itarahoha. Hada siugo siena muoyo. Nikuwa na kaili siuri muda kaineyo. Toto kole gine besa igi ya kiate kanile hedeyo. Wana sifie sana. Nwa ke hada siugo gai ya kura adhime. Na kura adhime reji ya rawa siyaku. Dojo inana wanyitre. Na wagire ido siyaku ihuru ujoke. Siyana siyaku igatuika asokanereria awira wa ngai na niguo mucucu wina tugatirieri na mwanake ucio mwe utunyitaga guoko bwana sifie sana tondu ni kwahandirwo ciugo ithawa mwanake ucio njiraga ciugo icio na ikiario matiere aciare ariga riu nake ri kaya andu ni arathimani na ni ahoyanirie bwana sifie sana ariga guhi te ciana na dina kana kamwe tuga kairitu na hindo kana kale kale to kana kamwe tuga kairitu muthi ni susu bwana sifie sana udusi radu taga kuhanda miario miega kuhanda siugo njega ginya matuini manyu ngahanda siugo njega bwana sifie sana Mikire ine anya maundu kahanda ciugo njega. Ngai wito ni mwihokeku. Bwana asifie sana. Niundu agatuika ota muti uhanditwo hugururu-ini cia mai uria utambagia miri yaguo gukuhi na rui. Na riria kwagia urugari wa riwa-ri muti ucio ndungihoha no ithangu riaguo rigutura riri iruru. Na rere muti ucio nduri undu ungiutanga mwaka wa thima na ndungitiga guciara maciaro muti uyu wahandirwo wa gwika wega kundu tutari niguo turarira ona ithuĩ twahanda mbeũ njega ciana cia ciana cianyu no ikarĩra na nĩ makoigaga aguka witũ rĩ nĩ mendete ngai nĩ maragĩria rĩera rĩrĩ kĩrathimo Bishop wa soso witũ rĩ tũrĩ we rĩu ũgetwo soso rĩ Bishop wa soso witũ rĩ arathimagĩra soso witũ nginya ciana cia ciana ciao arathia ciugo ciĩ muoyo togũkorwo to hatiagaga mbegũ ya ũira hatiagaga mbegũ ya ũira he hĩndĩ ĩmwe ndathire gũkũ kanitha wa Githurai 44 tũgĩtungata ngĩnoga mũno ndĩ na hau wabici ndĩtiranĩtie ũguo hagĩũka kairĩtu kani gakĩnjĩra hau njani paka mabuta mimi sikukua ũkipaka na mabuta nĩ pake gakĩnjĩra ũcichoke na nĩ kana kanini ngĩrigwo ĩ nĩko kararia kana nĩ gũtũmwo gatũmwo nĩ nyina ngĩmwĩra sitachoka unajua hii ni kasi ya Mungu Jikera ukichoka na kasi ya Mungu, Mungu atakasirika na wewe. Na hatutaki Mungu akasirika na sisi. Jika haka maguta. We, gesiria nedarekia. Dialili kanilia tereri. Timodo mugima daha kira maguta wafishi. Tole nale vale lecho. Kanaka ugage vi, kakigira Sunday school. Na daha kanita maguta kanida ini.
gakira tona bishop atakataku mpaka mafuta twedeni hata nyinyi mpakwe mnawacho wa kwa nini wale wakana kale kale tanoko na huyu timwana lohore widhini wa mwana huyu ni mugima nigire ole daso gakatora na bilia kulikira gakuhuruka ri meditate ndu ria gwikaga dagika igire ngiwe ndanyitwa ni gatoro giona laini we bishop wamekuja nimewaita kiribu ikako todo imete na torogeri kukago tomani ite mageto nimewaambia umenipaka mafuta nikaenda nikawachukua wote tukifaga laini bwana jinsiri uhoro ucio leverage choke jira utungata ndothiraga nothiraga riria mweni oiga ciana hakuhe ningiite leo hau maji tayagira makajira huku jua mimi nilipakwa kwa kanisa na nikapakwa hapa kwa ofisi mimi nimepakwa mara mbili gira gai ni wengi bwana asifiwe sana ikoro mwana tosio ni uko muthinikanio mwire hapana nimechoka weenda si nilipaka kwa kanisa bwana asifiwe sana no anyarare gai luo no muthi wega na gira twana turia tungi kana kau Bishop Okicha nitamkujia tondu koiru niko kagirino nikugira dio yi nibewiri kudahadira thini wa mwana ucio nuru ucio tugukorwo ni ikarirwo ni andu ngiri na ngiri bwana asifiwe sana lucio ni kagetwo na dikomo na hindi urugari dikoma ciana citwo na hĩndĩ ya ng'aragu itikahũta bwana asifiwe sana tarekei ndĩmwĩre na tũtigage gũtuĩka ignorance maũndũ-inĩ mamwe tũtiĩtũũra na ciana citũ aragia kiugo kĩ muoyo gĩgatũũrania na ciana ciaku nacio ikaaria ciugo ciĩ muoyo tũtiĩtũũra nacio no irĩ tũthika tondũ nĩguo mandĩko maroiga aciari mabatiĩ gũthikwo nĩ ciana no ti aciari mathike ciana bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku maarĩrie ciugo ciĩ muoyo ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha ona rĩrĩa ũrugarĩ ũrĩũka wa ng'aragu ũrugarĩ wa maũndũ matiganĩte bwana asifiwe sana ciana ici igakoragwo ikĩgetha hĩndĩ ya ũrugarĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtabatiĩ nĩ kũgethwo no kũgetha maragetha tondũ nĩ marathimĩirwo kĩgongona-inĩ na ngai nĩ akamahe meciria ma kũririkana twekaga ũguo nĩkĩo tũragetha ũmũthĩ mwathani arogocwo ta rĩu ngĩciria ũhoro wa girigiri na njirũ na nĩ mũndũ wekire wega mũndũ wega ũcio ũgatũkinyĩrĩra ũmũthĩ ũguo wega nĩ ũtambagia mĩri kũndũ maĩ-inĩ ngai witũ akũrathime mũno bwana asifiwe sana ngai amũrathime na amwĩke wega na ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe tiga gwĩtanga generation ĩrĩa ĩkuo mĩarĩrie ciugo ng'ima mĩarĩrie ciugo ciĩ muoyo mĩrathĩre maũndũ manene ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngai witũ nĩ arĩ tha rathima rũciaro rũu rathima generation ĩyo aria ciugo igũtũma matũũre na hinya aria ciugo igũtũma matũũre matĩĩkĩte ona rĩrĩa ũrakarĩte ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ menya kiugo kĩrĩa ũkwaria kĩa ruo no gĩkĩrĩkinyĩrĩra ciana na njiarwa aria kiugo kĩ muoyo airĩtu aku maarĩrie ciugo ciĩ muoyo anake aku maarĩrie ciugo ciĩ muoyo maigue na manyite nĩ makeraga ciana na guka wanyu atũrathimaga twana tũ
nasema soso ulikuwa niambia ukali kuwa na tubariki sana. Eh, udusio na ulikinyanira. Hadabe ujega. Tarebule, hivyo tutakiwe, ulea lusi wakoro kuhana. Nuna kia wagona hiki kia Theophilus TV na Theophilus Church. He, uyu ni kanitha wa the yothe. Kanitha utoro hujitio no thigu no theru no horo wa ma. Tuwe muweo kana tutari muweo. Na niyogo kinyahado uthamakethi. Na mwujigwe na mwonyite. Niyogo kinyahado uthamakethi. Gaida bagirelio dola adhira. Bwana sifuwe sana. Nogitha makathi toko kwa tososotoni na tukukatoni na tuwe toko igaga. He. Bwana sifuwe sana. Gai wito ne mwihokeku. Tio gwetule siria Theophilus TV, Theophilus Church. Ehe. He no doge toko mealidia. Na igwe na yadheke. Na igoro liumesi yoishi yodhuda. Bwana asifiwe sana. Na gutikaru uu. Ugadhia kurutabara kikoko na inige kia teni yore edone. Na ugadhe gionero homo the lua gai. Niki gogo na gigo tulagi tigire tegai. Bwana asifiwe sana. Wadhi kuhana tawinaju kuna rumena no higa. Ugadhega. Gai ya kahada beo yake. Todosu yonigu muoro tawako hujia kigoki ya gai. Matuko mode. Ona tulea kuru na levalelecho tutali magego. Tuiwa deo filasibu etanoto wa okeli ya matu. Tone tomoe. Bwana asifiwe sana. Na hizi tokerea rata gai. Gai wito amurathime na amweke wega. Na mugia na dhaye wa gai. Na mugia na gikenoki ya gai. Na mugia na hinya wa gai. No tugi wa gai uromo kinyelira. Gai tuwe tio gitiri wa kure umanaga na kurewe. Tugitira maudo ine mothe. We hau na noweda kuhonoka. Ugadhuda wakoa. Jehova gai tole tulaga muoyo. Datuwa matuwa megana marumu, maa kubura na kugaje sone muadhani. Tule hivye gai, tumenyelele. Ande kama leto wa maito ifu kuinole ya keli rikano, nigedo watu hemwe wa tene na tene. Gai netodo wa dhasia kuna netodo wa hinya waku, tulia dhulia ya kiugo inege yaku, na atumia na anake na iletu na siyana nyingi. Nyukama hemwe wa tene na tene, matulia dhiku na odhelu. Maa kubura wukodhe na weo kama ibura iguro. Damadhe liya roho mudheru wa gai, amaleithie, amatukata na amamenyerere. Na niwe gai neno tugino wa Jesu Kristo, mwadhani wito toa hoya tuetekia, ona toa sokia gado. Na iduwa de ohale ya modu wale tuge, amen, amen, amen. Gamulidi kania muno, ukoro wa maho ya mamu eligiri mwali wa keda, mugo kainyua de nige gato njita nere hamwe, na nige gato tugate gai hamwe, na nijoi gai wito, niyago koro wale hamwe na idwi. Mawira ni maige mare ya toigwete. Ginyo na magio kenyi heli ya gai muno kera gai nidhegio. Okaga siugo. Okaga siugo. Onawe we na wira waku. Gai akuradime. Demu tige moko ini madugata na gobaya wira wa gai. Levaled lecho wagari wakulia. Nake atotualidhie na abere. Otugata ini wake gogo na geyo diguno delu no horo wa maa. Na toka mweteli ya luirigo luwega roo mwaki waro homo delu. Na dhakame ya Jesu Kristo. Na toka legana na ataki shio desi ya goma. Ona inyuga mweteli ya luirigo luwega roo mwaki waro homo delu. Na dhakame ya Jesu Kristo. Na hinya wa gai uikale igoro leanyu. Mutogolio ni gai. Mureithio ni gai. Mumenyelero ni gai. Na mutolio ni gai. Tuona ne huwaine. Idhaine lea dhaigire. Ginya dhainya. O utugataini wa mahoya mahoaini. Ugo niwe waga kunyagira modu, waga kunyagira modu, waga kunyagira modu. Tokorago na programu isi. Naisi, naisi, naisi. Na huwaini ere. Tulikagiriria life na mahoya mahoaini. Na kudoma kigoki ya gai. Na kuetele la kulituo. Nilo homo theru wa gai.
Ngai witu amurathime na amwike wega na tuikare tukihoyanagira mundu na uri ungi na tuikare tukihoyagira utungata ucio wa mahoya macio ma mweri igiri na tuikare tugithiaga na mbere na kuhoya ni tondu wa matura o maria mundu ari. Ngai wa witu akurathime, Ngai witu eke maundu manene na Ngai witu atutoranirie. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Gaiwe momomori wana momorera wana raganeria idhukori na irema. Gaiwe momomori wana momorera wana raganeria idhukori na irema. Wana momorera wana raganeria idhukori
your faith.